Karibu sana mwiroreri channel-ini no itongatho ni gukorwo ukionera video shito. Thutha wa idederi to kwiyumiria na kuga ati marua ma breakup maria akorirwo akiandikira Samido mweri wa keri wa mwakoyo ati matiari ma muthako she meant every word that she said. Akiaria na murumireri umwe uria wakoretwo akimuria acoke Kenya na nigetha oke akimuci wake na Samido. Riu Samido ni ariketie kunyitwo ni igutha inene thutha wa idederi to kumbura ati wena twana twake matigucokereria bururi-ini ta uria riari itanya ria Samido no ende ni mekumatha muturire wina thayu mwena wa America. Kuona guku bururi-ini baby mama wa Samido uria niwe Karen Nyamu ni akoretwo akiagithia idederi to na twana twake thayu. Ndeto iria ikoretwo igitamba nenda-ini gukirwo ati twana twa Samido na ide ni twanjitie kugia na stress turi cukuru kuona twaikaraga tugicukagwo ni turia tungi iguru rigie dramas cia muci wao. Na thutha wa ide kuhura muhuri uhoro wa gukorwo agiikara mwena wa America, Samido ni agite na confidence ya gukorwo akionania Karen Nyamu nenda-ini ciake. Riu kuona kurekuirwo ona ni maraikarania ta muthuri na mutumia na kuhitukira kwa muheani wa cai wega tu uikaine ta Edgar Obare ni gutuikite ati Samido ni akoretwo agitwara Karen Nyamu gwake mucii nyumba iria maraikaraga na ide Nderitu uria wakiri mutumia wake wa mbere. Uhoro uyu wonekete thutha wa Samido gukorwo akiingira nenda-ini ciake na gucea video imwe mena Karen Nyamu kuria aronania me nyumba na gukerwo ati ino ni nyumba ya Samido na ide. Samido akioneka agithaka na Karen haria arauga ati kwa hivyo mimi ningewaomba na hau Karen agakorwo akimunyita na Samido agacoka akamwira ati acha kuniguza. Video iria ituthurite ndereti nene muno Karen na Samido gukorwo magithie na mbere na muturire wao kuhana ta gutari undu uthiete na mbere ona kana ta gutari undu wikikite na mundu umwe ni okite nenda-ini cia Karen Nyamu na gukonfirm ati aya eri ni maraikarania. Thutha wake kuga ati ni arakorirwo akiona Samido na kahiga ake na Karen mathiete supermarket magishop na Karen agekira uhoro ucio kirore atekuregana naguo. Riu andu amwe matigetwo marakarite thutha wa kuona Karen na Samido magiikarania thutha wa ide kwiruta ithabu-ini ria wendo na kuga maithikiri-ini ya andu eri na wagatatu ni wakwinyitirira. Andu ange ni marakarite muno thutha wa kuona ati Karen Nyamu ni akorirwo agitunya ide Nderitu muthuri wake. Ngatho nyingi mwiroreri-ini kuona video ino.